Tugucokereria na turi guku na Ruth Wangari tukiendelea kwaria uhoro wigi ng'ombe cia nyama na ng'ombe ici gwiciria hari maundu mamwe marathi makangegia tondu ariri kwi ici ho ndirakora citiri na hia karigwo atiriri na cito ciothe iria ndoi twacita metikai na ciari na hia ri ici cianyu guthiete atia imwe cianyu citiri na hia ici ng'ombe cia ciarwo ri thutha wa mweri ni tucicinaga hia niguo wacina hia icio ona ona ndiko ikinyite hia iko itagwo bad. Yes. Ugacina ka bad kau ugakomia na mwaki na cuma hiyo. Yes. Wacina iyo ndingikura ringi hia na nikio ona ci thako niguo aruti wira ndirona ni eri na ngwiciria ndirona haha hena ng'ombe igana rimwe haria hena ng'ombe igana rimwe haria kuria kungi kwina ng'ombe igana rimwe himuko mugayanikitie andu acio aruti a wira na njira iriku fortunately aria tukona aria matungataga ng'ombe ici twi nacio ni andu moi ng'ombe fiu ni maikarite na ng'ombe tuge maciarirwo kiria itura ria ng'ombe so ni andu mamenyete ng'ombe fiu so mundu ni oi ati ng'ombe ici ciakwa ni igana rigiri so ni oi kundi yake acio mamenyaga nginya na rangi no akwire ng'ombe ria ikundi ni ringi ni yakwa to ni aturite tuge ciaritwo nacio na akarerwo nacio na agacoka riu guku akandikwo guku ng'ombe-ini so tuge ni mari kiheo kiu gia kumenya ng'ombe icio niguo na guku twi thiini wa githaka na ni njui ni gukoragwo na andu aria tugaga ni poacher kana aria mokaga poaching ni undu wa gukiuraga nyamu cia githaka na ningi ni kuri thina wa guku mwena wa Laikipia ni kuri thina wa uhoro wigie kuiywo ng'ombe hihi ni mwana korona thina ucio wa kuiywo ng'ombe kana andu aria magiukira kuraga nyamu makiurage ng'ombe cianyu fortunately guku security itu i sawa na ni tuli integration tena ya ito na community ni support community area ya allowed us very much so ni hinya muno ukigwa kwina poachers baroka guku kana andu maroka kuya ng'ombe ona ndigwiciria ni kuri kwagia history ya ng'ombe kuywo guku tondu we have a very good relationship na community area is surrounded the whole farm. Inyuĩ ni mukorwo mukiendia tucau kana ona ng'ombe cia nyama kana hihi niki mukorwo mukiendia riria mauga nitukwenderia mundu athiambiririe wira uyu ni turi mithemba mingi ya ng'ombe iria twendagia guku na breed itu yothe ni Boran ni twendagia iria twendagia 2 years and above ng'ombe ikinyite guthii kuheo ndume kana ndume ikinyite guthii kuheo ng'ombe isafu ng'ombe tutiendagia thi wa miaka 2 na ni tuli category ya ng'ombe iria twendagia guku ni tuli commercial heifers icio ni iria itakorwo ci registered ni kuri registration twikaga ya ng'ombe na ndume ta Kenya Stud Book na ni tuli ndume icio nacio twitaga commercial nacio twinacio guku na ni tuli tena ingi icio registered ire certified na Kenya Stud Book icio nacio ni tuciendagia na ni undu wa imwana iria ciratwirorera mundu akenda kumenya atiriri hihi u ni wira mundu angihota kuingirira na ahote kwirira naguo kana no mwaka mundu akorwo na mugunda munene toyu wa Olpajeta nigetha ahote gukorwo akirithia ng'ombe ta ici wira toyu kwendwo ringi ukona ikata tuge ta 5 oko wina wika nini ikata 5 na ukona ng'ombe ringi ta 10 hau ni guigana ng'ombe 10 riria ndauga ni kwenda kwambiriria wira toyu ri nigetha njuririe kiuria giki mundu ta Timothy wa kuria Endarasha mundu endete gukorwo akiiga ng'ombe ici cia nyama ararorereria gukorwo akiambiriria na gacau kana ambiririe na ng'ombe iria served kana ikwambiriria na ndume hihi niki kiega gia kwambiriria nakio riu ta guku tondu ng'ombe citu ni certified ati ni ng'ombe njega na breed njega ya Boran no ugure ng'ombe tugucabire o guku twagucabire o guku uthi na ng'ombe incaf nigetha wambie undu raidi ni mukoragwo muhingurite mirango yanyu ni undu wa andu aria mangienda guka guku makorwo magithoma ona kana moke gukorwo makionera ng'ombe toguo riu ithuĩ tuoka tweyonera na family ciao kuri andu mangiyuka ni kwirorera mahote guthoma maundu maingi megie ng'ombe ni turi thimo iria tuhuthagira mwena wa ng'ombe nigetha okorwo ni urenda kumenya uhoro wa ng'ombe ici cia nyama na kana ni urenda kugura kana kumenya uhoro ringi wa guthinja ki na ni tukorwo kinya na email address iria tuhuthagira guku twambie na email address iyo tumagira livestock@olpejetaconservancy.org na namba ya thimo ni 0725 111 691
ta riu tuge riu ta thaa ici ni kurithia urarithia ahongo riu taguo twagukora mukirithia ri njogu yumire kana muruthi yumire ri ni atia mungika what is the first precaution ya kuga riu ni kaumira mukaga atia reke tuge precaution no guikara na ng'ombe ciaku haha gutire kigo uingire thiini guikara ng'ombe-ini ciaku ndukura gutire kundu guthie ego kenywe mai oko ni mai kunyua gethie oko ni kuhetuka gethie ego tigo hau na ng'ombe ciaku hau angari auga uguo hau ni utugutiganira nĩ ngatho cia mwanya muno na nĩ ndakena muno na mwenderee na wĩra mwega ũcio mũraruta na nĩ njũĩ no ndĩrĩgĩcera rĩngĩ nĩgetha ngĩũke rĩu ngĩrorere nginya nyamũ cia gĩthaka ĩtiguo asante sana na mwenderee na wĩra ũcio thank you haha rĩu nĩho ngwĩciria tũgũkiuga reke twĩrĩganwo o nginyagia kiumia gĩgoka njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi tuga ithuothe twaririe rĩu nĩ niĩ haha nyume na kagombe kamwe tũthiĩ rĩu ndĩgakuĩte reke njagũre karĩa kega Oka.